Kuma thirikari yaheana mwerekera wa uria ikuhurana na wendia wa njohi njikirire mukana na ndawa cia kurebia bururi-ini, honge iria ciathitwo ikoretwo igikinyukia makinya ma kuhingithia biacara cia irabu iria cigitwo hakuhi na micii, macukuru na iria itakinyitie ikiro, undu uria utumite aingi kurwo ni mieke ya mawĩra. Riu haha kagĩa na mbara ya everybody ahinge kirabu giake na gutire ona CSR yari oro wa kuhingithia irabu ri. That act is not yet is it registered or into the act ndikitwo guo irathie tari verbal warning funga twakuria atiriri turorete ku nero ni biashara harari ni ba magana matandatu ma 18 andu aria matete wira ni andu 3,090 Kabete na Kikuyu. Nginyagia riu andu makiria ma 3,000 nio mafutitwo wira thutha wa irabu makiria ma 1,000 kũhingwo kaunti-ini ya Kiambu. Ni hobatie gutuhe time tuthi na mbere na mawira ituhe nginya until further notice tukiruta mawira nginya magicoti ino ya IDCB. Andu aria mathondeka njohi na iganda nene nima turekereirie muno nao tondu njohi iria turahurwo ni tondu wacio nio mathondekaga na nimagirwo gukorwo makinyita itemi nao moge tuungane nigetha tuhote guikara thi na thirikari tuoe mwerekera uria wagiriire utari wa kuhinyiriria miena yeri, mwena wa thirikari na police ciao na mwena witu tahuria biashara tujairwo ko twikora idikana tukirwa twairwo ko tugikara thi tukena mwerekera o tuteithia na kumateithia na tuthii na mbere twita Kenya imwe. Ngwatanĩro ya ene irabu kuma Kikuyu na Kabete ni moritie minista wa ugitiri wa thiini bururi-ini Kithure Kindiki etikire kugia na miario nao niguo agie kanya ga guthikiriria mwena wao. Minister Kindiki ni agirirwo acoke thiini wa kuria atangathe umuthi ati biashara ciothe ira hingitwo ihingurwo tondu hatire gitumi gia gutuma ihingurwo na nigetha twanjie ku discuss uhoro uyu in a sober mood. Koguo ri aria nao marathondeka njohi ni ithuĩ mendagiria matingĩtũrekereria riu na tũtũrĩte tũnyitanĩte nao magĩtwenderia indo ciao nigetha na ithuĩ tũkinyerie andũ aria marahũthĩra indo icio. Koguo ni magĩrĩirwo ni kũingĩrĩra mahakikishe ni kwagĩa na sanity, mahakikishe atĩ thirikari ni yerewa na ni yatiga kũhũra andũ aria marendia njohi ya irabu. Macio mothe marema maugite maritimira igoti-ini niguo kugeria kugitira biashara ciao riri mendekithitie kuri thirikari gucaria njira ingi ya kuramata wendia na uhuthiri wa njohi thumu thengia ya kuhingithia biashara ici. Ihoya ritu ni kwi thirikari ni rieherie directive ino no tugakorwo tukiuga oho thirikari igikiaga gukweheria ni tugathie twitware rungu rwa watho na njira ya igoti tukihoya ati directive ici cituike cia gukanjwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gikunga wa Kariuki.